koretwo ngereria ndo ya methigari thigari nĩ mahĩngĩcĩkĩte haha ngĩte mũno thigari ngĩtaya ajera tondũ njuga mwana wakwa ndagĩtuĩka thigari wa njera niĩ nĩkĩ gwakwa gathiga kĩrumi mwana wakwa ndagĩtuĩka mũthigari wa njera mwana wakwa ndagĩtuĩka mũthigari wa njera niĩ nĩkĩ gwĩ wĩra mwega ngwendaga wĩke atĩrĩrĩ njeragia meragĩrwo kwaria ma ngwendaga we magũrũ gacere tathi ũkuĩte wona Nairobi West Prison no nyũrĩ gacere kuo kana gacere prison ĩrĩa ya Rũirũ wone nyũmba ciakĩtwo cia mabati kũu kwĩna Soweto kwĩna Soweto ĩkuo we magũrũ ũgacere ũge nĩ mũndũ wathi kũrora kũu thĩiniĩ ũthi Nairobi West Prison kana ũthiĩ prison o yothe kwĩna Soweto ĩkuo rĩu Soweto ciumĩte gũkũ igathiĩ kũrĩa tũgũthiĩ gatĩrĩrĩ nyũmba ciao cia gũikara iria makĩirwo gũthiĩ gũthiĩ na mbere ũkaraga mũcara wa mũthigari wa njera rĩ basic yake nĩ ngiri 24 basic pay 24,000 ongerwo allowance rĩ nĩ kinyaga nginya ngiri 50 no basic pay nĩ ngiri cigana 24,000 watho wa payslip ugaga atĩrĩrĩ you can borrow up to you can borrow up to 2/3 of your payslip up to 2/3 of your basic pay rĩu andũ a bengi nao magathiĩ kũrĩa kwa thigari ici ciandĩkwo ũguo akora mũcara wake nĩ ngiri 50 no basic nĩ ngiri 24 so athandi nĩ njũĩ ũhoro wa athandi ĩrapply gwĩ 24 to 50 so athandi ya 24 nĩ ngiri cigana nĩ ngiri 8 na ingĩ mũno nĩ 21 igathi ngiri 7 so anything above ngiri 7 no wawe na kĩo no committee kuoya rũni andũ aya mandĩka ma form 4 sorry to say rĩ nĩ thigari andũ a thomu nĩ magirio kũingĩra gwa thigari wakora thigari maenda mũndũ wĩna D nĩguo thikũ ici nĩ marega andũ aya thomu tondũ mathi kũrĩa magathi gwĩtia mĩcara mĩingĩ thigari marenda andũ a D so mũndũ ũyũ wa D rĩ onakorwo mathabu ngwĩciria mathabu mũno ĩkorwo nĩ mahĩtũkĩte mũno rĩ angĩkorwo nĩ okĩraga tene no ngai na D ĩrĩkũ tondũ average yake nĩ D kana E mathabu nĩ maritũ angĩkorwo na D rĩ nĩkũmaanisha mathabu nĩ E ciara-inĩ ya mũteithia akĩnyita D ĩrĩkũ ciara-inĩ ya mũteithia akĩnyita so mũce nĩ mũndũ wa D mathabu arĩ na E so mathabu make ndoĩ mathabu yake ndakĩria atĩa athi kũrĩa akora mũndũ ũruta wĩra wĩtagwo Sege wa bengi ni ohe milioni ndirakombithia ndani yo ngiri kĩbaũ ngathi kũrĩa prison Nairobi West o hĩndĩ andĩkwo ona hĩndĩ andĩkwo ona no kiumĩri kũrĩa ni hĩndĩ andĩkwo kiumĩri kũrĩa kamwĩra he payslip ngamĩtara he ngiri ararĩhwo 50 rĩ ona tu arĩgo igoti gatikĩrio ngiri 40 tu ena net ya ngiri 4 niĩ ngoya pote ngara what is disposable 40 minus 80,000 ngora ngiri 32 oeke no ngona milioni 2.5 million akamaka agĩka atĩa makamaka thigari cia prison mũno ikamaka thigari cia makarĩ milioni 2.5 akona kwao rĩ kona mũgũnda wa ndũkinye mũgũnda wa na gũkũ akona atuĩka milioni ya mũthenya ũmwe ona no nĩ atuĩka milioni yakwa wa itũũra ona akona 2.5 million no 2.5 million rĩ aneo na mĩaka iko so ekũtũrarĩka kwa ngiri 32 mĩaka iko 10 years so payslip yake yatigwo na ngiri 7 mĩaka 10 for the next 10 years rekona makĩria ngiri 7 rĩu mũndũ agĩtiza kombe 2.5 million rĩu no wa check off eke mahĩtia manini ũguo mwaka wa mbere ĩyo nĩ atuĩka ngombo ũcio nĩ atuĩka wa inoga mĩaka 10 nĩkĩo ona ngĩeria ũhoro wa thigari cia prison atĩrĩrĩ matwaragwo kũrĩa gwĩkwo training magatrainwo gũgakorwo tũtarĩ na ũru nao nĩ matika kũndũ gwĩtagwo financial literacy nayo bengi rĩ tuge anagĩria kayo bengi ĩkaraidi na ignorance ya andũ arĩkũ ya andũ aya rĩu rĩ he njũĩ athire komba 2.5 million akĩgũra ngari cigana igĩrĩ akona no agũre ngari igĩrĩ cia Uber akerwo Uber rĩ ĩrehaga ngiri 1 ĩrehaga ngiri 5 akona nĩ tonga mũno athire kũgũra kwanja akagũra ngari cigana igĩrĩ second akaneana Uber na ici ona nĩ kũgũra milioni matano akanyua akona matano ũrĩa agacokeria ngatho akanyua matano ĩkatĩa akanyua kana ingĩ ngoma auma kũrĩa gĩcagi rĩ ndarĩ ona mũirĩtu agũkwo taũni ndarĩ ona airĩtu thako na thako wa taũni metaga kĩ akora wa Njirũ no gũkora Njirũ kumana gũkũ taũni rĩ Njirũ arenda ngiri 5 mũirĩtu athakara mũno na akamwenda mũno so oya akomba ni bengi akanyua so rũgathi atĩ no check off rĩ no menye ũrengagĩrwo kwa employer kũrĩa wandĩkĩtwo wĩra wekaga payslip wekagĩrwo gĩkĩngĩ-inĩ kwa employer rĩu athe ya prison nĩyo mahinyĩrĩkĩte nĩkĩo ndĩrenda niĩ mũthigari waigua mwana kwa wa prison rĩ ũmenye ũcio na thĩna maroranĩtie atĩa ũcio na depression na kwĩita maroranĩtie mũthigari kwa prison na kwĩita maroranĩtie ũũ nĩkĩo ndakora oe magũrũ thi gũkũ Nairobi West Prison ka prison iria ingĩ magĩte Soweto gũkũ na Soweto nene mũno tondũ mũndũ atigũra ngiri 7 rĩ management ya prison yekona atĩrĩ andũ aya nĩmekũgũrũka othe akamera akai nyũmba cia mũtata akai Soweto kũu mathi kũrĩa makaheo mĩgũnda make Soweto niĩ njĩragia ũrĩa kũrĩ nyũmba makarĩa nyũmba make tondũ mũndũ atigũra ngiri 7
ena miaka 19 arahikania na miaka 10 goka eko na ngiri cigana mugwanja for 10 years kuri tathi kuri prison mundu heto kanyima kama fast na hau akairo hare thukuma no mutu ari etha thikora no bies ndia kuna thigari nyingi cia prison mugutire mundu kata kuhira nyumba aya kira nimekuona mahaki ya NPS nimekuona mahaki nimekuona mahaki guko nimekuma ko bamunyite umune no anyite uri hau no anyite hau anyite gitau haha mune meri akoni akari no a prison thigari cia prison afungo mekira maisha meyokira thigari cia prison tondu andu aya ri matahe gutita financial literacy na ni ndendaga ni ko ndorio ikigo muthigari duka ndagathiye ko dispose more than 50% of their pay matagathiye ko dispose so why does it work me kaikomie ko kari mundu ekone yo ngiri mugwanja ari haria miaka iri ri aso ai kindu tutaga top up atora fengia hura hold no jika nyokere top up ni kuongerera roni roni umenye ka top up ri wacoka haria wari tomenye wari ha miaka iri weka top up wacoka aria wegete atia kalima kale ko batita wacoka no menye fengi ciendaga roni wrong term tondu ukombete 2.5 ri okay ha ngiri 3 ri ngiri 25 na interest wanyihe roni rwaku na ngiri mugwanja to riria kombete roni rwa wrong term ni go fengi kenaga tondu fengi ria ukombete milioni na miaka 10 ri ukiri ha ngiri 20 ri ngiri komina yanya ni faita fengi ngiri 3 cio wathi kunyihia roni nacio so thigari pe ikombete kundu kuria so thigari ruri check off ruri ruria rurengagirwo gikenge-ini na ona na thigari igitetie mahaki guku barabara roni rwa pay slip okay ona thigari igitetie mahaki guku barabara ri itatetie mahaki ni kwagirite tondu mundu ingeria mwaka wa mbere oka na irofi akora wanjiru kumania muhenereria oya roni ici igagora Uber agora wiki igiri ithatu ri ana ko engine Uber ndengicokia au ore icokie ko akerigwo mareka icokie ki icokie ki agora te Uber igiro na gitonga icokie mundu ena musara wa ngiri mugwanja na ndenda aiko mwana wako ruta wira kwa prison ri ndenda we mathabu umwe ndi kumucerera umwe ni gwika atia akuonie gwake agita kanyumba hau nja na gatha thukuma igire na gitunguru hau so no